hari ona uria mwana representaga especially gukura-ini gwake kiria twita development mwana ucio agakorwo ni araikara thi ni uramenya at 3 months mwana ucio ngingo ni nyitirire at 6 months ungimune kindu no atware kanua na ni ikarire thi yani hena those development at 1 year mwana ucio no akorwo akithie na maguru no riu no ona mwana waku 3 months 6 months 1 year ginya ngingo ndiranyita koguo wori yambagia around 6 months werorera twana tungi turia maciaranirwo natuo ukathii ugicompare na mundu ni ukuigua here and there weru ai na mwana ucio sawa oima ugacoka ringi ungi ni gukwira wori ici ciaku cia onawe ukiyuria kana sawa ukaigua ungiagoka gakwira atiriri ciana ni giandire koguo tiga kumaka koguo haha uguo kiyuragia uguo ni ndi mundu ria wongithagia ciana for 6 months koguo during introduction ya feeding endo gigithie kwi nutritionist agakwira ukamwira wori ici ciaku na mwana wako aida ngingo yake ndirona kenyitite niguo ndagitari anjirire atire thie wone neurologist koguo we already ni amenya thina hena thina haha no kai mwana ucio ona ndamugio uguo 4 days niguo twakomire thibitari the first time after 4 days after birth 4 days after birth koguo no au kiuma thibitari we ni ugugiciria mwana na kaundu aca ungigiciria tondu no kana kanini ndari na expectations no gukoma na gukionga koguo at 6 months niguo ndamenyire mwana wako ena thina ucio wa cerebral palsy na kama kawaida otoria tha icio mundu othe angigwa kaundu uthia internet-ini ugathi ukarora niki giki the images that I met there ndaroraga mwana wakwa ngarigwo kana eko evolve hani uyu what I didn't know ni ati cerebral palsy rigaraga na severity kuri aria severe muno with the time gemenya wakwa ni moderate yes gutikiri undu akikagira no ni a communicateaga yani ndaragia tondu ndaiguaga no ni go communicate uri arenda ni ara understand ni mwana ota wa kawaida a 15 years old a tini oria mabehaveaga noguo mwana uyo behaveaga emotions ciake attention cia maundu maundu turi arenda ginya nguo ni acaguraga wamuonie no akamiteania na kou so mukurira wa mwana ucio challenges ciake ni physical and so it is na ciana iria ingi koguo ureri-ini wakwa wa unini-ini wa mwana ucio waheire challenge yo to a point ngiamba ngitigira kugia ciana ingi no ni ndagire thogothogo uguo na family uguo wakeigua gutiro uyu ndare ni ara complain another member of the family ni agoikia kiugo uyu aumire kuyo tibito na tukigia na ngui na my husband my then husband handu twatiganire ta mwaka mugima ni undu wa birth ya mwana uyu special yes na reke ngwire bado hario maundu ma Sheshe ni hakuhe nawe.